Tariki 10 mweri uyu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nieranĩire gũkanahingia watho wa kũhe andũ arĩa mathomeire mawĩra ma kothi cia moko marũa ma kũmahotithia kũruta biacara ciao makĩyandĩka kana mandĩkanĩte kũngĩkanakinyanĩria nũũ ũgathurwo ta president gĩthurano-inĩ twerekeire. Ikinya rĩrĩ rĩa Odinga nĩrĩtũgĩirio nĩ rũhonge rwa ũturi wa indo kuma taũni-inĩ ya Thika na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, onjoria makiuga gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũrĩ wonania gũtambũra mawĩra mao. Sekta Jua Kali ndĩrĩ yaririkanwo kuma rĩa twaruo wĩyathi, ona tũiguaga gũkĩario na tũrauga tũtikwenda mburũka gatagatĩ-inĩ tondũ nĩtũmburũkĩtwo kahinda karaihu na tũtirahotekeka no eke nĩ kaũndũ kega, no tondũ twĩ ciaca-inĩ tũtiũĩ mũbango ũrĩa wĩho kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ maheni tũrahenio. No nyende muno undu ucio aria ati no twarahũre Jua Kali utuĩke wa gwĩkĩka. Gĩkundi kĩa onjoria ya kuma Thika moigĩte kaingĩ o nĩ kwandĩkwo mandĩkagwo nĩ andũ matathomeire kothi ici, na rĩu wona maheo marũa rũhonge rũu nĩ rũgũcangarara na rũkũrie bũrũri. No mburũka nĩyo yũkaga tondũ ĩna marũa, yathi yarĩhia ngiri ta igana ĩgoka kũhe ngiri 3 na nĩwe ũrutaga wĩra tondũ we ndoĩ wĩra ũrĩkũ. Rĩu araugire mũndũ arĩũkaga akarorwo wĩra-inĩ nĩ thukuru ta NITA, National Industrial Training Authority, nĩyo ĩkithagia igerio icio. Mũndũ agoka akarorwo, agerwo oha ngari injini, akaheo certificate, ũkocine akaheo certificate ya wĩra ũrĩkũ. Athiĩ kũndũ ta thoko-rĩ nĩ kũrĩ indo twĩtaga value addition. Akora andũ ta ya thoko-rĩ nĩ megũthondekerwo ũrĩa marĩkaga value addition na meka matukania indo arĩa maratukania product ile kuma-rĩ na makaheo certification. Certification ni certificate ya ũrĩa ũreka nĩgetha tukahota baba aingĩra nĩkĩo tũramũsupport-rĩ tukaheagwo wĩra nĩ thirikari ithuĩ direct. Kothi-inĩ ici marĩ nacio marorĩire boda-inĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa nĩ athire ngereci agĩthomera ũmakanika no ndarĩ irũa rĩngĩtũma akorwo no areherwo ngari nĩ mũndũ na mwĩhoke no arute wĩra. No thaa ici to nĩ mekũheo certificates, ona sector nĩ kũnyihanyiha andũ mathi mawĩra marĩa mathomeire. Kũringana na Odinga gũkĩria rũhonge rwa Jua Kali na njĩra ya kũmahe marũa nĩguo makũrĩkane nĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ a Kenya kũgerera kothi iria mathomeire. Nĩ ingĩ twekire kosi na tũgĩeterera twandĩkwo nĩ thirikari no gũtiarĩ kũngĩhotekeka, koguo nĩ twĩingĩranire na mawĩra ma Jua Kali na twĩna maũndũ maingĩ tũngĩteithia bũrũri witũ angĩkorwo thirikari ĩrĩa ĩkuo kana ĩrĩa ĩgũka nĩ gũtuoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta Local Industries. President Uhuru Kenyatta nĩwe wendekithĩtie kũhingio kwa watho ũcio ũrĩa Odinga oigĩte atuĩka president nĩ ũkahingio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩ na nĩ okire.